Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer. Nĩ ondra kũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na family yaku na ciana ciaku rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer, ĩgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 1 mweri wa December mwaka wa 2023. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa December, tugakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie, tugakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44, ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134 maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere: ta kĩgathĩi Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ, araihe mũcierekerie na handũ harĩa hamũre. We Jehova rĩ mũgathe. Bwana tukuzwe. Number 3, Jehova arokũrathima Zayuni, owe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 134 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3, tugakorwo tũgĩũka kũgoca Jehova tũkĩaraga hĩ, tũgĩtwaraga harĩa hake hamũre, tũkĩmwĩraga thengiũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa 6 nginya thaa 9, akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana na ndukanatige ciana ciaku, ĩgakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo.
maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. nĩ tondũ iherithia rĩaku nĩrĩo rĩtũmĩte ngoro ndũgamĩte haha nĩgetha ũndũ ũrĩa ũratũcukĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgatũherithĩrie guo. Twaya gũkorwo nĩ twarĩtie ndeto cia kĩgongona na tũkorota kĩgongona. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai ngĩgirĩrĩria ũru o wothe na kwĩrĩhĩria guothe. Aya nĩ andũ aku na nĩwe ũnengerete o, nĩ ciana, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, we ũiguaga ihoya rĩa Mũlawii ũkagarũra mĩĩkĩre ya maũndũ. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ. Nĩndahera mawaganu mothe ma kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Jehova, ndũkae kũmarũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. No maherithĩrie ciana, no maherithĩrie atumia, no maherithĩrie athuri nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo. No nĩndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra ũcokie rũhiũ njora. Cokia rũhiũ njora. Igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire thĩinĩ wa mũgũnda wa Arauna na Mũjebusi, rĩrĩa warekereirie mũthiro moko-inĩ ma Isiraeli kũgerera moko-inĩ ma mũthamaki Daudi. Aruta igongona rĩa kwĩnyihia na gũgwathĩkĩra nĩ wathikĩrĩirie Ngai. No kĩra mũraika enough, nĩ kũiganu. Rũhiũ rũgĩcoka njora, arũme arĩa mathiraga magĩtiga gũthira. Atumia arĩa macirĩirwo gũthira magĩtiga gũthira. Ruo rũrĩa rwerekeirio bũrũri ũkĩrũthengia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga.
reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũtungata ũrĩa ũhete, ndũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahera mehia ma tũnua twao, ndahera mehia ma meciria mao, ndahera mehia ma njuko ciao, ndahera mehia ma kuorota kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkae kũmaherithia kana ũmahũre nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thakame ĩrakũra na ĩratheria tĩri ũyũ ũrarĩ mũrume na ũrarĩ mũthahu. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩtũthambĩtie. Jehova, ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa ũtwĩkĩrĩire. Hingũra andũ aya maitho mataũkwo nĩ amenao. Hingũra andũ aya maitho mataũkwo nĩ amangĩcirĩrĩra na nĩ amangĩarĩrĩra. Mataũrĩre arĩwe Mwathani, no ndũkamataũrĩre na ruo, ndũkamataũrĩre na mahũra. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndũkamataũrĩre na kũmatihia mũthĩnjĩri wa thamaki. We ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na gegũcina mĩciĩ ya andũ aya, nĩ gegũcina bũrũri, nĩ gegũcina nginya kĩgongona gĩaku. Ndahera mehia ma nĩmĩ citũ, ndahera mehia ma nĩmĩ citũ. Jehova, ndũkareke ruo rũrĩa rũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru rũkinyĩrĩre andũ aya. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte naguo. Ndũkahurunje rũũru rũrĩa ũnjokanĩrĩirie na ũkandua mũrĩithi waruo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ. Wire Ngai akũririkane na akuohere mawĩhia na mawaganu maku. Ũhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku, ũhere mehia ma moko maku kuorota, ũhere mehia ma meciria maku gwĩciria na gũthugunda ũru, ngoro yaku gũtarania na gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Umbũre wĩre Ngai agũthambie na agũtherie, na igongona nĩ rĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wahera nĩ ũkuoherwo, woria mũrekera nĩ ũkũrekerwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wetĩkĩra kũhera nĩ ũkũiguĩrwo, wetĩkĩra kwaria nĩ ũgũthikĩrĩrio, waringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa warĩtie, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa worotete. Nĩguo Jehova Ngai aracukĩra kĩgongona gĩake.
Thank you, Lord. Ndimwĩhionawa nyona Ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa Rũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma mũtumia waku, ma mũthuri waku, ma mwana waku, niwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera naguo thĩinĩ waguo, thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo ũkĩte nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ, ĩra Ngai akũrekere na arekere mũtumia waku, arekere ciana ciaku na akũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahera mehia ma rũrĩmĩ, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ nĩ kwaria rwaragia, rũrĩmĩ nĩ kuga rugaga. Hera mehia ma rũrĩmĩ, ndũkaingĩre thĩna-inĩ mũru, ndũkaingĩre ruo-inĩ nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ rwa mũthuri waku. Ũhere mehia ma rũrĩmĩ rwaku we kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Tiga kũndora, hoya ũhere mehia na mawaganu ma rũrĩmĩ rwaku. Mĩario, ndeto nyingĩ, ĩra Ngai akũrekere. Ndũkagerera mwaki-inĩ ũtangĩhota kuma, ndũkagerera wonja-inĩ ũtangĩhota kuma,
nĩ tondũ wa mehia ma rũrĩmĩ. Thank you, Lord. Hera mehia ma family yaku, hera mehia ma rũrĩmĩ rwaku, ũhere mehia ma nĩmĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũke. Ambararia moko maku na igũrũ. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio,
miaka iyo ya uremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya niĩ rĩu Mwathani wakwa njoera macio miaka iyo mi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie nĩ mega ũmenyitha ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na rĩu Mwathani wakwa njoera macio miaka iyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio miaka iyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya na ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe miaka iyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe miaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie
ndahera mehia ma thuri, ndahera mehia ma tumia, ndahera mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mbararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ na ũrũgame. Ndahera mehia ma thuri aya, ndahera mehia ma tumia aya, ndahera mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova mũthamaki wa thamaki, we wohanagĩra tuohere. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nyingĩ. Nĩmĩ ici citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia. Meciria nĩ mathugundĩte maũndũ matoimanĩte na kũrĩ we. Ngoro citũ nĩ ithugundĩte waganu na ikawĩka Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie ona ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Tumũra kanua gaku na wĩre Ngai atũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Ndũgetĩkĩre gũtũirigũrĩra mũrĩithi mwega. Reke tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũirigo rwaku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũgũtũirigũrĩra nĩ tondũ wa mawaganu. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Eheria rũrĩmĩ rwa njuko thĩinĩ witũ. Eheria rũrĩmĩ rwa rũmena thĩinĩ witũ. Eheria mĩĩrĩ ya mawaganu thĩinĩ witũ. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Iguĩrĩra atumia aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao. Iguĩrĩra athuri aitũ tha ndũkae kũmaherithia nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao. Iguĩrĩra anake na airĩtu tha na ciana nyinyi ndũkae kũmaherithia we mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa nĩmĩ ciao. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twakwĩra tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twakararia ndaimono, nĩ twakararia Saitani na mĩbango yake yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ maruo, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ mawonje. Nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twanyihia mũno. Ndũgatũhobanĩrie nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ, nĩ ũndũ wa meciria maitũ mathũku. Ngai nĩ twahera. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ ahera. Ĩra Ngai nĩ wahera. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia na mawaganu. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma rũrĩmĩ rwaku. Ĩra Ngai akuohere mawĩhia ma meciria maku. Ĩra Ngai nĩ wahera na kũhe ihinda rĩngĩ na ndagakwehererie rũirigo. Ndakehererie kĩgongona rũirigo nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa njuko, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa rũmena, nĩ tondũ wa meciria mathũku. Rũirigo rwaku Ngai reke rũrũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkae kweheria rũirigo rwa mwaki. Kĩgongona kĩngĩirigũrĩrwo nĩ gũthira tũngĩthira na mĩtino ya barabara na ikuũ itarĩ na gĩtũmi. No tũkue tũthire nĩ ũndũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa njuko. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha, nĩ twakaya. Tũgakire Mwathani tũgereraga maithori tũgĩgwĩtaga Ngai witũ. Ndũkae gũtũkirĩra Mwathani, ndũkae gũtũkirĩra Ngai witũ. Nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera mĩeri ĩrĩa twarĩtie. Nĩ twahera. Thengio Ngai, we ũiguaga tha, we wohagĩra andũ aku.
tuoherere tondu ni uri hinya wiaririkanaga andu aku turirikane no tuhe ihinda ringi muthamaki rekereria unene waku ukorwo iguru ritu. Thank you Jesus. Thank you God. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kue ũngĩthengia hinya waku ingĩtigana na kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguage wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kue ũngĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kue ũngĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga
nguo cia kwĩhumba ciothe nawe marakara maku Ngai ndũkareke matũkinyĩrĩre. Mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũhurunja, mũraika ũrĩa ũtũmĩte wa kũnina, ndagũthaitha macokie hiũ njora. Jehova, nĩ ndanyiha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai, we waiguire Musa ugĩte nĩ ũkũnina Isiraeli, ugĩte nĩ ũkũmerekeria mũthiro, agĩkwĩra wa manina ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ndũkae kũreka andũ aya maherithĩke, ndũkae kũreka kĩgongona gĩkĩ kĩherithĩke, ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ ũmwe, ndũkareke andũ aya maherithĩke nĩ tondũ wa meciria ma mũndũ ũmwe. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu maya Ngai, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Andũ aya no mage gũtaũkwo, no arĩa me roho-inĩ mũtheru wa Ngai no mataũkwo. No twage kũnyita, no arĩa twĩ roho-inĩ no tũnyite. No twage kũigua, no tũhe mũiguĩre wa kĩroho Ngai. Jehova, ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, rũirugo rũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩkĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũrũthengia. Ririkana nĩ mwĩto ũrĩa ũtwĩtĩte naguo, ririkana kũrĩa tũgereire nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanareke ũhurunjwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkaũhurunja na rũrĩmĩ rwake mweheria rĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanareke meciria ma andũ aya mahurunjwo, ndũkanareke ngoro cia andũ aya ithingithio, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama matũ-inĩ mao maigue maũndũ mategũgũteithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, uge thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Uga na hinya: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie, nĩ nyũmba yakwa ĩhĩtie, nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie, nĩ andũ a nyũmba yakwa mahĩtĩtie, magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigũrĩrwo, magatũma kĩgongona kĩa Ngai kĩirigĩrĩrwo. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũnjiguĩrĩre, ndahoya ũiguĩrĩre nyũmba yakwa tha. ndahoya ũiguĩrĩre nyũmba yakwa. Nĩherete mawĩhia na mawaganu ma mũtumia wakwa, nĩherete mawĩhia na mawaganu ma nĩherete mĩario ya mũtumia wakwa na mũthuri wakwa. nĩherete mĩario ya mũtumia wakwa na mũthuri wakwa. Ndekera Ngai na ũnjiguĩrĩre tha, ndekera Ngai na ũnjiguĩre tha. njehereria mũthiro ũyũ nĩ ngũgũtungata, njehereria mũthiro ũyũ nĩ ngũgũtungata, njehereria ruo rũrũ nĩ ngũgũtungata. njehereria ruo rũrũ nĩ ngũgũtungata. Nĩ niĩ nyumagarĩte nganyitanĩra na andũ arĩa aganu, nĩ niĩ nyumagarĩte nganyitanĩra na andũ arĩa aganu, na ngagĩa na mĩario ya andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. na ngagĩa na mĩario na andũ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩorotwo, nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩarĩrĩrwo. nĩ niĩ thikĩrĩirie kĩgongona gĩkĩorotwo. No ndahoya ũndekere Ngai, no ndahoya ũndekere Ngai, ndahoya ũndekere mũrĩithi mwega, ndahoya ũndekere mũrĩithi, na ũtherie rũrĩmĩ rũrũ rũkũgocithie na ũtherie rũrĩmĩ rũrũ rũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ ndahera ndambararia moko makwa na igũrũ ndauga nĩ ndahera mehia makwa kĩũmbe, mehia makwa, mehia ma mũthuri wakwa kĩũmbe, mehia ma mũthuri wakwa, mehia ma mũtumia wakwa kĩũmbe. mehia ma mũtumia wakwa. Njehereria mũthiro ũyũ Ngai, njehereria mũthiro ũyũ, njehereria ruo rũrũ Ngai, njehereria ruo rũrũ, nĩ tondũ nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũyũ atĩ nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩama ndũmĩte Roho Mũtheru wa Ngai acae, atĩ nĩ niĩ ndũmĩte no njiguĩrĩra tha, no njiguĩra tha,
njiguĩrĩra tha njiguĩrĩra tha uga na hinya njiguĩrĩra tha njiguĩrĩra tha he ihinda rĩngĩ he ihinda rĩrĩ rĩa gũgũtungata we Ngai wa igũrũ rĩa gũgũtungata we Ngai he ihinda rĩngĩ we mũrĩithi mwega he ihinda rĩngĩ we mũrĩ nĩ ndahera nĩ ndahera nĩ ndahera ndekera Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ matua mega na marũmu ndatua magũgũtungatĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene naoe mathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩtio ruo kumada luana luiru lokiuma guraro cia Jesu ndoiregu magia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire ngumagia wendo ndigatiga ona ndakua mũici wa banĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathuka kũrĩwe yahota gũtheria yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathuka kũrĩwe yahota gũtheria cua kuma ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu rũire ngumagia wendo ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rũire ngumagia wendo ndigatiga ona ndakua kuina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe ya marikĩtio ruo magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ
ya malike tiaruo Jehova cokia riri waku wa kĩgongona mũraika wa gũthaithana ũrĩa ũthamĩte kĩgongona-inĩ mũcokie Ngai Jehova mĩkĩre itũ ya maũndũ mĩgarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku nĩ tũtaũkĩtwo nĩ waragia na njĩra ya iroto na cioneki nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩirie megiĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ herete mehia ma andũ arĩa ũrorota nĩ tondũ wa neme ciao nĩ ndahera Ngai nĩ ndahera mũrĩithi mwega igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ndahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti itherũ nĩ wĩra waku muorote nĩ ndungata ciaku ciorotetwo nĩ ndungata ciaku ciarĩrĩirwo no nĩ ndahera ndũkae kũũrio ũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũrawi ũrĩa ũhete na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa ũnjĩtĩte naguo Mwathani ndiĩthinikania no gũcokanĩrĩria ngũcokanĩrĩria ndiĩharagania Jehova na ndiĩhurunja we wĩ Ngai ũtahurunjaga wĩ Ngai ũtaharaganagia wĩ Ngai ũcokanagĩrĩria wĩ Ngai ũtatungumanagia nĩkĩo ngwendete Mwathani he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro he andũ aya mbuguĩro mahe ihinda rĩngĩ magũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oha nĩmĩ cia njuku oha nĩmĩ cia rũmena oha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na kwĩohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa roho wothe wa divina nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũgonoragũri nĩ ndeganĩte naguo roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ndĩũkĩrĩire rĩu na ngaugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahurunja maroho maku makusimu maroho maku marungu rwa iria ndaimono iria itumanĩtwo na iria ciĩrehage na iria ciĩtagwo ndirĩ ngwatanĩro nacio niĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa caitani ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa ũhoi wa mĩhianano ndaharagania operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ĩrathiĩ na mbere tũburi-inĩ ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria irĩ thĩinĩ wa makaunti-inĩ ndokĩrĩra maroho maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maroho marĩa mokaga mehithĩte wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ ndamoimbuthũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio mĩtino ĩrĩa ĩikĩtio kĩgongona-inĩ nĩ twamiugĩrĩria nĩ twamĩkararia nĩ twamiugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũtacenjagia nĩ thengio nĩ kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ thengio Ngai nĩ ihinda rĩrĩ watũhe gũkĩrĩra na kuorota wĩra wothe wa nduma wĩra wothe wa mũcukani nĩ thengio nĩ gũtheria nĩmĩ citũ nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge ũthamaki wake ũtũũre ũthamaki wa Ngai ũrombarara hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ndaigĩrĩria wonje wothe ndaigĩrĩria wonje wothe ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe ndahurunja mĩrimũ
ya kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku Ngai. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho ma kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Gitĩra andũ aya, gitĩra athuri aya, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu, gitĩra ona ciana nyinyi. We ũiguaga tha, maiguĩrĩre tha, wĩhotanaga, mahotanĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amen. Nĩ wega Ngai, Nĩ wega. nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani. Kũgoca. Nĩ thengio Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ. Nĩguo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Mũtheru. Twoiga nĩ wega Ngai. Nĩ wega Nĩ thengio Ngai. Thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Thank you. Jesũ ro amũkĩra ngumo na ũgooci. Ngumo na ũgooci ro gũcokerera. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũtacenjagia. We ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wakorwo wĩna nganja ndũkoige nĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Tũtirĩ na nganja twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai athuri-inĩ a kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai atumia-inĩ a kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai anake-inĩ na airĩtu-inĩ na ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ. Ndoiga wĩ Ngai na mĩbango yothe ĩrabangĩrwo andũ aku nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ma wĩ Ngai. Utangirira muno ndikuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Athigari mamunyi
nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgeni programu-inĩ ĩno itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtũteithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, agakorwo agĩtũruta na agĩtũthomithia. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte na nĩ kũrĩ hinya wongererekete thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ na ngoro-inĩ cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na mĩhũmũ, nĩ kũrĩ andũ magĩte na hinya, nĩ kũrĩ andũ marahinyarĩte mũno ngoro-inĩ ciao nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio, nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio, nĩ tondũ wa kwagĩrwo kĩene, no Ngai witũ nĩ okĩte akamekĩra hinya. Rũru rwa Jesu Kristo no rũrathiĩ rũkĩongererekaga, no rũrathiĩ rũkĩingĩhaga, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona mbũri iria ciĩ thĩiniĩ kĩrĩa ciethagĩrwo nĩ cumbĩ na tũmahuti ihingĩirwo. Cumbĩ ũrĩa wethetwo nĩ wethetwo cumbĩ ũrĩa mwega, mahuti marĩa methetwo nĩ methetwo mahuti marĩa mega, na ngagoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene, nĩ tondũ iria irĩte ciĩ rũru-inĩ rwa Kristo nĩ igĩte na hinya na ikagĩa na ũmĩrĩru, na ikamenya mũrĩithi wacio nũ, na ikamenya Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nũ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ ũrĩa merutanĩirie mũno, ũrĩa mahotithĩtio mũno nĩ roho mũtheru wa Ngai gũkũũrana Ngai ũrĩa tũratungata, na gũkũũrana Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, na gũkũũrana ũrĩa makoretwo mahana na ũrĩa makoretwo matariĩ. Andũ nĩ magerete ruo-inĩ, andũ nĩ magerete mathĩna-inĩ, andũ nĩ magerete rejection-inĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ atũmĩte ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩgĩe na thayũ, nĩ atũmĩte ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩgĩe na gĩkeno, na nĩ atũmĩte ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩmũmenye wega na ĩmũtaũkwo. Wĩra witũ nĩ gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, wĩra witũ nĩ gũthaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku, na gũkũhe mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na gĩkeno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩmathia Ngai na ũthingu na ũtheru, ũtetukanĩtie na ũtethahĩtie, nĩ ndĩramenya Ngai wa igũrũ nĩ kũrĩ maũndũ manene ekaga, na nĩ kũrĩ ũndũ mũnene areka igũrũ rĩa ũtũũro waku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa arĩa mangĩkorwo makĩrĩ ageni,
nĩ niĩ twĩ nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩtigĩrĩte Ngai, na ndungataga Ngai nyendete Ngai, na nĩngenaga nĩ rũũru rũrũ Jesu Kristo anengerete, tondũ rũũru rwa mbũri ũngĩonio nĩ rũnene na nĩ rwega. Nĩ wega kwĩra Ngai akũhe ũũgĩ wa kũrũrĩithia, nĩ wega kwĩra Ngai akũhe ũũgĩ wa kũrũmenyerera, nĩgetha tigĩrĩre o ng'ondu nĩ yaiganĩra, kana rũũru nĩ rwakena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, karibuni sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndanyiha mũno Mwathani, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Therio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka na ũhe vĩva ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndirikana nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, na nĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku, nĩ twetereire rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩrute wĩra ũrĩa rĩkũruta mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩrute wĩra ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũruta, na ũrĩa rĩrutaga rĩtarĩ na kipendeleo, tondũ rĩtihana marĩtwa ma andũ a mũhuro wa riũa. Arĩa marĩ mawabici-inĩ na arĩa marĩ ũnene-inĩ nĩ marĩ kipendeleo kĩa andũ arĩa moĩ na andũ arĩa mendete. No we wĩ Ngai ũrutaga wĩra na kĩhoto, we wĩ Ngai ũrutaga wĩra na ũũgĩ, we wĩ Ngai ũrũaga mbara na ũkahotana. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, korwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na ũkorwo ũtheretie kĩgongona gĩkĩ na ũgakĩamũra. Ĩno Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndũmĩrĩri yaku, ũyũ nĩ ũtungata waku, reke tũgũtungate. Arĩa mekũigua mararakwo maiguĩte, arĩa mekũigua ndũmĩrĩri yaku macenjie, nĩ tondũ nĩ mamĩiguĩte, na arĩa mekwenda kũmĩthoga mamĩthoge, no tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ruta wĩra na wĩgocithie. Moko maitũ nĩ twarega gũtirĩrĩra andũ arĩa aganu, nĩ twarega gũtirĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya andũ arĩa aganu. Tũratirĩrĩra kanitha wa Ngai wa mahinda ma marigĩrĩrio, andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru, na andũ arĩa meharĩirie kũigua mũgambo waku magarũrũke, maikare kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, mamathie kiugo gĩaku. Tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa mararĩa mĩtu ya andũ arĩa matarĩ na hinya, tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa mararĩa mbeca cia andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama marwarĩte. Tũkũnyitĩrĩra ngoro cia Ngai, andũ arĩa Ngai endete na agathura na akamũra. No arĩa kũigua mũgambo ũyũ na magarũrũke, Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũkwĩgocithia na no ũkuonekana. Hinya waku no ũgũtherema Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ gĩthirĩte, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mũno ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na nĩngwenda ũndirikanie tũrarĩ ha, na tũrakinyĩte ha, na tũrarĩrĩirie mũno ũhoro wake, na tũrorete gũsummarize ndũmĩrĩri ĩno ya ũhoro ũyũ wa iroto na cioneki, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ũtanandirikania, he rwĩmbo tũkũhetwo haha nĩ ngũgeria kũrũina na ndĩrĩ nyiki ũmũthĩ. Nĩ ngũgeria kũrũina nyĩmbo cia kĩroho namba 96, na rekei tũrũine hamwe na nĩgetha tũgoce Ngai hamwe. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
tondu niethurĩire nĩguo athambie Jacobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani muce thĩinĩ wao Jesu mbere. Amen. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩo rumateo gwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na ndĩretĩkia tũrĩ hamwe mũno na nĩngwenda gũkĩririkanio wega harĩa tũrakinyĩte na tũrathomete ibuku rĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ ndona andũ nĩ mandĩkĩte mũno twena rũcĩmbũrũ 16 Ezekiel 16 kwambĩrĩria 1 nginya 14 Favor She Blessed Ezekiel 16 1 to 14 Maki Kariuki Ezekiel 16 verse 1 to 16. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega ere andũ a Jerusalemu na tũroiga ithuĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jerusalemu na nĩ ithuĩ a Jerusalemu arĩa mararĩrio mahinda maya na tũrarĩkanĩra nawe tũigue ũhoro ũyũ na mũgambo ũyũ wa Ngai tũigue na tũũtaũkwo na tũũnyite. Nĩ tũrakĩarĩria maũndũ maingĩ mũno na tũraria maũndũ marĩa Roho wa Ngai aratũteithirie na tũrakinyirie harĩa kamũra-inĩ ga 14 na tũkinyĩtie kamũra-inĩ ga 14 rĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũrakinyĩtie 14 tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 14 na tũroiga nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ga 15 okorwo ndirahĩtia mũno na nĩko ngwendaga tũingĩre mũthenya wa ũmũthĩ no tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 15 ngwendaga tũcokere kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ũmenye na ũnyite na ũtaũkwo harĩa tũrarĩ na harĩa tũrakinyĩtie nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 15 na nĩ ngũ-requestaga tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩariĩ na ibuku rĩrĩ nĩ inene na no tũremwo nĩ kũrĩrĩkia ũmũthĩ ũrĩthomere wĩ wiki kahora nĩgetha tũingĩre point-inĩ iria ndĩrendaga tũingĩre na nĩgetha ũtaũkwo kĩroto gĩaku ũtaũkwo kĩoneki gĩaku ũtaũkwo nĩkĩ kĩohaga kĩroto kĩu gĩaku na nĩkĩ kĩohaga kĩoneki kĩu gĩaku na Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 ndoiga nĩho ngũcokerera na nĩgetha tũtwarane hamwe. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega ona hariri o iria ng'emie wega ĩrĩ maroro nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu ona ũkĩ ona maguta nawe ũgĩthakara mũno ũgĩkĩrirĩria ningĩ ũgĩtonga ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Ngwĩciria hau nĩ twanyita wega na nĩ twaririkana mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo na nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo mũndũ ũyũ warĩ Mũamori mũndũ ũyũ warĩ Mũhiti na ndĩramwĩrire andũ aya erĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wao na njĩra njariĩ tondũ mũthuri ũyũ wetagwo Mũamori
na mutumia uyu wetagwo Muhiti nio mari aciari a mutumia kana airitu metagwo Sodom na muiritu ungi wetagwo Gomora, na nio mathire magituria matura-ini matiganite na mathi gwituria matura-ini macio magitanio na airitu aya. No ni tondu wa gutiganirio kuria kwa airitu aya matiganeirio, kiugo kia Ngai kiugaga andu acio maciarwo ni guthinikanio mathinikanirio, ni guteo mateirwo githaka. No Jesu witu ndaiguire thithi guka kumathambia wega na mai maria matathambirio namo, guka kumahaka maguta maria matahakirwo. Jesu witu ndaiguire thithi kunengera na nguo yake yohonokio na kumahumba tondu maikarite menjaga, nao mahumbwo nguo ici ciohonokio, nguo ino yohonokio na mathambio wega na mai maya ma Jesu Kristo na mahakwo maguta magitikirika. Na tondu haria nginya maandiko ni maratwiraga matiohetwo tama wa wana na matiohetwo nguo cia wana. Kirekano giki kia Ezekieli, ibuku ria Ezekieli nikio kiritaga nguo cia wana, no kirekano kieru thiini wa ibuku ria Luka yugaga ni tama wa wana. Uguo igua ngihũthĩra tama wa wana ukamenya ni haria huthirite, no undu umwe nigetha ukinyite ndukae kuga ni ndiracenjia. Andu aya makinyitwo na magikorwo ni mathinikanio, no Jesu akiringwo ni tha aruthiriria ona uria andu acio mathinikanitio. Hinya wa Ngai ukimoya no ukimarahura ringi, ukimathambia wega na mai maria matathambitio namo, ukimahura wega no ukimomithia wega, na andu acio makihakwo maguta wega. Jesu witu agicoka akiruta nguo akihumba andu aya nigetha matambe na nguo ino yohonokio. No nao matamba na nguo ino yohonokio tondu wa wira uria marutiirwo. Kiugo kia Ngai kiugaga makiria na makinyua makigacira na makiambiriria kwihumba gatani nguo muthemba mwega muno na makihumba nguo iria thaka muno iria cia micoro, niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Nguo ici cionekaga ci cia thahabu, nguo ici cionekaga ihana nguo cia thahabu ni uria ciari thaka. Nguo ici igithakara muno, makigacira muno, magitonga muno, magitigio hanini mahane ta thamaki kana matuike ta thamaki. No uthaka uyu wothe ririkana mathakaririo ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Kugema guku guothe ririkana kugemanitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ririkana korwo guoko kwa Jesu witu gutiakuoire mutondo-ini uria wathinikanitio thiini waguo, irima-ini riria waikitio thiini wario, korwo guoko guku kwa Ngai witu gutiakwinyitirire, ririkana ndungiahotire kwirugamia kana gwitira, ni gukua ungiakwirire githaka-ini kiu, ni guthira ungiathirire githaka-ini kiu watetwo, ni tondu ona ndwakimenyereirwo, ni tondu ona ndwagithaitwo nguo, ndwathaitwo nguo cia wana, ndwathambitio na cumbi, ndwathambitio na mai kuri wira utarutiirwo. No Jesu witu akiaga thithi agiuka agikuruta haria wathinikanitio, agikurenga rurira ruu rwa kunyararwo, agikurenga rurira ruu rwa kumenwo, ugitiga kumeneka, agikuhumba nguo ya kwendeka na kuhumba nguo ino ya kwendeka. Hinya wa Ngai ukigia iguru riaku, utongo ukioneka iguru riaku, nguo cia bata na cia goro ikioneka iguru riaku, no ukinyarara Ngai uyu, no kiagira Ngai uyu gitio. Maandiko maroiga atiriri thiini, ndiracokera hau nigetha uririkane thiini wa kamera-ini ka 14, nayo ngumo yaku ya uthaka waku ikihunja ndurire-ini ciothe ni undu uthaka ucio waku wari mukinyaniru, ni undu wa riri wa ukaru waku uria ndakuhete. Ati nayo ngumo ya uthaka ucio waku ikihunja ndurire-ini ciothe, no tondu urahunja ndurire-ini ciothe, ati uthaka ucio waku mukinyaniru na riri ucio waku wahetwo ni Ngai na waheirwo ni Ngai ihinda riria kuoire mahinda maria wathinikanitio. Uguo uthaka ucio uretia naguo ti uthaka waku, ni uthaka wa Ngai. Andu manehokerwo kigongona ta giki makahumbwo riri ni Ngai, matarari na nguo cia magarurira meri makagia na nguo cia magarurira meri, matarari na ha guikara makagia na ha guikara, marathiaga maguru makambiriria gugia na kabaithikiri kana boda boda, no makahumbwo riri wa Ngai, magathakario ni Ngai na makagemio ni Ngai, magatuika kuriganirwo, magatuika kwaga kuririkana, makambiriria kuria na kunyua. Na maandiko maroiga atiriri ati nginya kuria mariaga mutu uria mwega uria muhinyu muno uria uriagwo ni
rĩa thamaki nĩguo maandĩko maroiga mũtu mwega tũirio twega warĩa wahũna mwĩrĩ waku waiyũra ũrugarĩ ũkĩona nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ ihinda rĩkĩoneka nĩ rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũingĩra waganu-inĩ ũgĩthũkia na ũgĩthatia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu ũgĩthũkia mĩciĩ ya andũ nĩ tondũ wa waganu ũgĩthũkia kĩrĩra kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu ũkiuma njĩra-inĩ cia Ngai nake Ngai agĩũka akĩnyita kĩgongona ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa Ngai ũkĩũthatia wĩra ũyũ wa Ngai ũkĩũthahia no kĩwagĩra kĩene na ihinda rĩrĩa wawagĩire kĩene rĩ nĩ ũthaka ũcio waku waikarire wĩhokete nĩ ũthaka ũcio waku waikarire ũhĩmbĩirie no wathakarĩtio nũ wathakarĩtio nĩ Jesu Kristo wathakaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũthaka ũyũ wananyarira andũ ũthaka ũyũ wanaitanga maũndũ waneka maũndũ manene ũthaka ũyũ wanaga kũgacĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩte na ũkagĩa na maguta ma kwĩhaka ũgatuĩka wa kũnyarira wĩra wa Ngai ũgatuĩka wa gũthũkia wĩra wa Ngai no nĩ kũrĩ guoko kuo ũrĩa ũrĩ hinya kũrĩa gwakũrutire harĩa ndoro-inĩ kũrĩa gwakũrutire harĩa gĩthaka-inĩ gũgĩkuoya na gũgĩgũthambia wega na rĩrĩa warĩ harĩa gĩthaka-inĩ rĩ nĩ warĩ na ruo na nĩ warĩ na kĩeha na nĩ warĩ na ũndũ wahoyaga nĩ kũrĩ na ũndũ weciragia na ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire mahinda marĩa ndĩrakwĩrire mahinda marĩa Jusufu arĩ rũgendo-inĩ rĩ rwarĩ rũritũ no kĩroto kĩa Jusufu gĩtiagire gũkinyanĩra na kĩoneki gĩake gĩtiagire gũkinyanĩra na nĩ kĩainamĩrĩirwo ta kĩroto gĩake rĩrĩa kĩahanaga nyina na ithe nĩ mamũinamĩrĩire kiroto kĩrĩa ũrotete nĩ gĩgũkinyanĩra kiroto kĩrĩa ũrotete nĩ gĩkũgacĩra na nĩ gĩgoka moko-inĩ maku no rĩrĩ tondũ kiroto warota gĩakinyanĩra na kĩagacĩra nĩ ũgũthakario nĩ Ngai rĩ tondũ nĩ ũkũrĩa mũtu ũrĩa mũhinyu rĩ tondũ nĩ ũkwĩhumba nguo cia hariri nguo thaka mũno rĩ na nguo ciĩna mahũa mathaka mũno rĩ nĩ ũkũriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ ũkũriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ mũtũra muoyo ũthaka ũcio waku nĩ ũgũtuĩka wa kũnyarira thĩ ũthaka ũcio waku nĩ ũgũtuĩka wa kũnyarira kanitha wa Ngai ũthaka ũcio waku na hinya ũcio wĩnaguo nĩ ũgũtuĩka wa kũnyarira igongona cia Ngai wĩmenyerere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ ũthaka ũcio waku nĩguo tũmĩte Ngai arakare na nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũthaka ũcio nĩguo waganĩte ũthaka ũcio nĩguo hũrĩte ũmaraya ũthaka ũcio nĩguo ũingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano ũthaka ũcio nĩguo ũingĩrĩte hiko-inĩ cia rũme kwa rũme ũkaingĩrio hiko-inĩ cia tumia gwa tumia ũkaingĩrio magongona-inĩ ma masturbation Ngai akarakara tondũ aririkana nĩgetha ũthakare na ũkinya hau ũkinyĩte nĩwe wa kwĩyoeire na moko make Ngai akũrathime na gwĩke wega twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 16 na rĩu tũrorete kũingĩra kamweri ga 15 Bopu nĩ wanyita harĩa tũrarĩ na nĩgetha Ngai witũ akũrathime tũgĩtwarana hamwe nawe na rĩu haha naho nĩ tũgũthoma kahora kahora nĩgetha ũnyite ũigue ũrĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ we waikarire wĩhokete ũthaka ũcio waku nayo ngumo ĩrĩa wagĩte nayo ĩgĩtũma ũhũre maraya namo maũndũ maku ma ũtharia ũkĩmaitĩra mũndũ o wothe ũrĩa wahĩtũkagĩra harĩwe ũkĩmũgwatia Mwathani arogocwo mũno atĩ we waikarire wĩhokete ũthaka ũcio waku nayo ngumo ĩrĩa wagĩte nayo ngumo kwanja nĩyo ĩhĩngĩcaga andũ na nĩkĩo wonaga macerebu nĩ makoragwo na thĩna ona ngĩthĩna ndaigaga ngari cia kaha ya thĩ tondũ nĩ arenda kũgitĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ arenda kũmenyerera taito ĩno na nĩ egũkaga gĩkwĩra no amenya niĩ ndĩ cerebu niĩ ndĩ Bishop John Githiri ndĩ cerebu niĩ ndĩ Recho Wangarĩ ndĩ cerebu rĩu ona ndingĩhota gũka bata-inĩ waku na kabilda karĩa thiaga nako ũguo nĩ ngũbatara ngari ĩiga igũrũ nĩgetha andũ manyonarĩ manyinamĩrie we atĩrĩ andũ manyonarĩ nĩgetha mamake we tiga gwĩka ũndũ ũmakie andũ nĩ tondũ wa ngumo yaku tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ nĩ tondũ wa ngumo yaku ikara ũrĩa ũrĩ na ũikare ũrĩa ũtariĩ na ũikare ũrĩa ũhana nĩgetha Ngai witũ agocwo nĩ tondũ wa ngumo ĩyo akũheithĩtie ngumo ĩno nĩ ĩikĩtie andũ aingĩ irima ngumo ĩno nĩ ĩreheire andũ aingĩ thĩna nĩ tondũ wa marĩtwa manene na nĩ marĩtwa manene matarĩ mbeca nĩ marĩtwa manene matarĩ fedha kana thahabu rĩtwa rĩrĩ ũkĩgeria kũrĩgitĩra na kũrĩriĩra
ukoranwo na Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa maheni no kĩrĩtonya thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa mwĩtĩo no kĩrĩtonya thĩinĩ waku. Nĩ njĩregete kumagara handũ hangĩ ngĩona ũrĩa ndonire no ngĩkira, ngĩra Ngai andeithie na Ngai ũyũ ahotithie, ona nyambatĩrie Ngai ndakanareke ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na mwĩtĩo na roho wa mwĩtĩo. Ngai ndakanareke ndĩtĩĩre kĩgongona kĩrĩa nengereirie nĩgetha ndeithie rũru rũrũ rwake, tondũ mbũri ici cia rũru rwa Kristo itikũbatara gwĩtĩĩrwo, itikũbatara kũguoyohio na itikũbatara kũmakio. Atĩ rĩu nĩ wakĩona gĩkari kĩrĩa ndĩrathire nakĩo rĩ, nĩ tondũ wa ngumo ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, andũ maramakire, andũ maroigire ndĩkĩ ndakwĩra we ta njĩra andũ nĩ maranyinamĩirie. Tiga kũmakia andũ, ikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ ũmakie igũrũ nĩgetha igũrũ rĩgũ confirm. Na riugi ũyũ nĩ Danieli mũndũ mũthingu wakwa, igũrũ rĩgũ confirm rĩrĩa confirmire Danieli, ũrĩa nĩ Danieli waikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na nĩ atobora. Ũyũ nĩ mũndũ wakwa wĩtagwo Shadraka na Meshaki na Abednego, nĩaikio mwaki-inĩ no nĩoimĩra nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru. We ũgũkuona kũmakia andũ, ũgũkuona kũgegia andũ, ũgũkuona kwenda andũ magwĩtigĩre na andũ makĩũragia ũkĩũragia andũ maroiga atĩa, andũ manyona atĩa. Tiga kwenda gwĩka ũndũ ũmakie andũ, ĩka ũndũ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ ũmakie Ngai, no cio nowe ũngĩkenio nĩ ũthingu waku na ũtheru waku, na ti nĩgetha akũgoce tondũ ona mũriũ ndamũgocire, nĩgetha agakũhe muoyo wa tene na tene. Ngumo ĩyo wagĩte nayo ĩgĩtũma ũhũre ũmaraya, igweta rĩu wagĩte narĩo ũtheri ũkĩũhurunjĩra andũ othe. Maũndũ macio o mũndũ wothe wahĩtũkaga ũkamũgwatia maũndũ macio ma ũrathoni. Ngai ũyũ nĩ atungatwo ũrĩa atariĩ, mũndũ wothe wahĩtũkagĩra harĩwe ndarĩ kĩndũ angĩarutire kĩega harĩwe, tondũ arũthĩrĩria arona mũndũ mwaganu, arona mũndũ mwĩhia, arona mũndũ utahana no tatariĩ, na arona mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai. Ainia nyĩmbo cia kũgoca Mwathani manaconorithia Ngai ũyũ, ũingĩrĩte handũ ũgakoraga mũndũ ukarigwo atĩrĩ kagũkũ kũingĩragwo nĩa, kagũkũ tarĩa mokaga kuo, ugakoraga mũndũ na mũcuba ũrĩa mũirũ, ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho, no nĩnyonaga kwĩ mũcuba mũirũ na kwĩ mũcuba mũtune wa Fanta, ũguo nĩ ngũranaga. No ũgakora mũndũ ũcio ndaragocithia Ngai, ona arĩa me hau makarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ okire gũkũ, kaĩ mũndũ ũyũ ahanaga atĩa. No Ngai witũ nĩ atũkũre, Ngai witũ nĩ atũthare, nĩ tume icioho-inĩ cia ndaimono nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 16, ningĩ ũkĩoya nguo imwe ciaku na ũkĩgemia matĩri nacio ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa wathondekeire, ũgĩkĩmagemia na nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ, ũgĩcoka ũkĩhũrĩra maraya kuo, na gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio orĩ na matikoneka rĩngĩ. Ũguo hinya ũcio wĩnaguo nĩ ũroka gũthira, ũnene ũcio wĩnaguo nĩ ũroka gũthira. We wĩna hinya wabici-inĩ ĩrĩa ũrĩ na nĩ ũrahotomia kĩhoto, hinya ũcio nĩ ũroka gũthira. We wĩna kĩoneki, we wĩna kĩroto, rota kĩroto gĩgũtũma Ngai akume thutha, gĩgũtũma Ngai akũbuate nĩgetha ũkinyanĩrie ithimi na atigĩrĩre nĩ watuĩka kĩrĩa arenda ũtuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩkĩgemia na nguo cia goro mũno, ũkĩgemia na nguo cia marangi maingĩ, ũgĩka maũndũ me magigi, no maũndũ macio wĩkĩte matikuoneka hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai akirie maitho mothe marĩa manona maũndũ maritũ mũno, marĩa manona indo nyingĩ mũno cia gũteithia thĩni, cia gũteithia ciana cia ndigwa, makeyoera makeigĩra mũhuko. Macio maitho nĩ maroka kũhingwo, na mwene kũmahinga-rĩ nĩ Ngai mwene hinya wothe. Niĩ ndingĩhota kũmahinga, no Ngai ũyũ nĩ arĩ na ruo na nĩ ekũmahinga. Mwĩrĩ ũyũ wegemirie na nguo ciene na nguo cia kũiya, mwĩrĩ ũcio nĩ ũroka kũhehenjwo. Wekĩra igoti rĩkahana tarĩ gũcurio rĩcurĩtio, wekĩra mũbuto ũkahana scarecrow, nyamũ ĩhwe makagia thia kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa mboco ihandĩtwo. Wĩkĩraga 36 ũkona mũbuto ũrĩa ũrekĩra nĩ 33, no wĩna mabiriri 5, rĩu ũgakĩhana scarecrow. So ũguo-rĩ Ngai nĩ aroka kũmia kĩrĩa wĩhaĩire gĩtarĩ gĩaku. Kĩroto kĩrĩa ũrotete gĩkĩa Ngai, Ngai nĩ egũtũma gĩkinyanĩre, no wagarũrũka Ngai nĩ egũka kũmia maũndũ macio mothe. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 kamũra-inĩ ga 17, ningĩ ũgĩcoka ũkĩoya indo ciaku cia goro cia thahabu yakwa,
ona fedha yakwa iria ndakuhete ugithondekera mihianano ya arume ugicoka ukihura maraya nayo ucio wothe ni waganu mutheri Ngai witũ arotuteithia ningi ukioya nguo ciaku ng'emie wega ire maroro ukimihumba nacio namo maguta makwa ma ũbumba wakwa ugiciga mbere yayo Ngai witũ arotuteithia na tuiguirire tha onaguo mugate wakwa uria ndakuheire na mutu uria mwega muhinyu na maguta na uki o indo iria ndakuheaga cia kuria ugiciga mbere yayo niguo ituike cia mutarariko uria unungaga wega ukiguo niyo uguo niguo gwagituikire tarora indo ici ciothe ni Ngai ukurathimite nacio dhahabu ni Ngai ukurathimite nacio ukoya dhahabu ya Ngai ukegemia nayo no ugathondeka mihianano nayo ukoya dhahabu ya Ngai handu ha guteithia wira wa Ngai na kunyitira wira wa Ngai ugatuika wa guthondeka mihianano nayo ugacoka ugethondekera ndori cia gwikenagia nacio uguo niguo mandiko maroiga ugacoka ugacinaga ubumba ugatura ucinaga ubumba nyumba-ini ciaku no ni nyumba cia waganu Ngai witũ aroguteithia na kuruta kioho-ini kiria uri thiini waku ati naguo mugati uyu wahetwo ni Ngai ni watuikire wa kugayana na nduriri ni watuikire wa kuriagwo ni andu aria matagiriire ni kuria mugate wothe njiri no ririkane Daudi athire kuri muthinjiri Ngai akimwira nake ni etheretie mahinda 7 na ni ehingite kuria na kunyua no agetie irio iria ciigagirwo Jehova akihuthira roho wa maheni no we ni kuoya roya mugati uyu ukauhurunja na ukauneana ugeka maundu ma waganu ukahenania na ugeka maundu me magigi ona gukira maria mekirwo ni muthamaki Daudi Ngai akurathime muno na gwike wega mandiko makoiga ati ona ningiri ni kunyita unyitite ariu aku na airetu aku acio wajiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo anga utharia ucio waku wari undu munyinyi ni kunyita unyitite ciana ciaku ugaciendia kwa ngoma niguo mandiko maroiga airetu aku o acio wajiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo niguo mario ni mihianano iyo nikio gitumaga wone kundu kuingi na kuingi na undu ucio ni undu muritu muno na ni undu witheinie muno andu aingi aria mehokete mihianano na andu aingi aria mambararagia igongona cia Ngai cia Baali ni ukoragwo na ciana ciao cia rugama ciana ciao cia ciara marigithathi mao ni makuaga na ungikenda kumenya Ngai witu ni akuguuririe no hoe Ngai muno ikuo ingi cionekaga cia ciana nyinyi itikuagwo ikuo cia kawaida na itikuagwo ikuo cieregereirwo ikuaga ikuo cia kumakania tondu ni kuneanwo cianeanirwo makirutirwo mihianano iyo ya igongona ciana icio ikihothwo kwa ngoma anake anyu aria makuite aingi makuite premature death tondu ni maneanitwo kwa ngoma airetu aitu aria makuite na anyu aria makuite aingi makuite premature death tondu maroneka njata yao tengicaina na tamanginyitirira mucii no ni ngwitikia Ngai uria uturaga muoyo ithuĩ tutigarite tutiekua na ciana citu itigukua uguo korwo ni kuri kigongona kirabataraga gwitongia na kwihaira indo na thakame itu ni ruritio ni thakame ya Jesu Kristo aciari manakaya makarigwo muria kwire aritwo niki airetu manarira marigitwo brother yararoragirwo niki airetu manarira anake manarira atumia manarira na athuri manarira no ni kigongona kiarugamire gikirutirwo mihianano ya igongona na kigongona giki kia mihianano ya igongona ni kirutagirwo nginya ni andu aria merefo ya iguru muno na ni kiathinjiri Ngai mahuthagira igongona-ini nigetha metete ruru runene nicio mahuthagira ta ivete cia kunina kiria gi thiini waku kiria kiambire kuragwo kigongona-ini kia Ngai kiambire kuragwo iheo cia Ngai gukiamba gukininwo kiheo kia unabii gukiamba gukininwo kiheo kia praise and worship uhoro wa kwambararia Ngai muno na kumuthathaia tondu hindi roho wa Ngai ni aharurukaga na akaguurania maundu maria mahithe okorwo ni mutungatiri uria wikuo gwakorwo kwi waganu na kwi roho wa munabii ucio ambaga kuninwo nigetha mutungatiri ahithirirwo nigetha
iratungata ate iria iratungata ngai ihithirirwo na ngwiciria ti ngai wa Isiraeli matungataga ni ngai ng'eni makahitithania ngai uyu makahitithania ngai witu na ngai wao tondu ngai witu ni mutheru na ngai witu ti magongona arutagirwo mathakame igongona riria arutire ni riega na ni ritikiriku riria riarutirwo mutharaba iguru ria Jesu Kristo magongona maya makarutwo makaria ciana makanina makaria makanitha makanina makaria makambuni makanina ona makambuni maingi maria twanandikwo wira tonana na kiandikwo wira ni ukoraga maingi mahanditwo mithingi-ini ya ciana cia andu aria mena hinya ati ni muruguo wakuire nigetha kambuni iyo ihande ni muruguo wakuire kana ni mwana wa mori wa nyukwa wendirie nigetha kambuni iyo ihande ni wega kwaria na kuga uria roho wa Ngai aroiga wa kuigua igwe na igwe na amenye uria roho wa Ngai arenda mahinda maya tondu twi mahinda-ini ma ithiriro mahinda-ini ma mutino angikorwo ni kumaruta marutire magongona ihinda ni rirakinya Ngai okiomie maitho ni ngugoca Ngai uyu wa iguru tondu mahinda maria Musa atongoragia ciana cia Isiraeli kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri makinya haria iria-ini itune makiona ni marumirirwo ni mbuto ya Firauni Ngai akiamba akirekia githagathago kia mwaki wa roho mutheru gikihingiriria mbuto ya Firauni kamuira Musa thaithane nigetha Ngai amuhe direction haria mekugerera iria-ini riu itune gutiamenyekaga kana ni meri guke maringie gutiamenyekaga kana ni tutaru tuguka mundu aringio ni gake no Ngai ni amenyaga uria gwika na riria Musa abararia moko make na iguru akiabararia muthegi uria anegeretwo naguo anegeretwo ni Ngai na muthegi uria arutaga wira naguo na muthegi wa Musa ndaoigaga thi tondu Ngai ni eyonanagia ruthanju-ini ruu rwa Musa Ngai ni onekanaga ruthanju-ini ruu rwa Musa akigutha mai riria maguthire mai gukigia njira Isiraeli rigikena na rikiambiriria guthie mathie kumira mwaki uria wahingiririe mbuto ya Firauni ni guthenga wathengirio nao makihinguka maitho makiona njira uguo andu a ndaimono njira iria ithondeketwo ni andu a Ngai nicio maragera nigetha manyarire wira wa Ngai nicio maragerera tondu Firauni ndari na hinya wa gukinyira Isiraeli ona ndari na hinya wa kuringa kiama kia mai kiari muthegi-ini wa Musa no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu njira ino magereire ni ari nyumu o ta uria Isiraeli mamigereire gikorwo i nyumu no matiakinyaniirie uria mendaga tondu Ngai ni arekire mathirire iria-ini riu uguo maundu maria Ngai witu haririirie ni mwandu maregerekania namo nigetha mahenie na mohe meciria mandu no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu na Ngai ndari hindi gucenjia kana agaruruke tondu kiamona kiaringo kia mai-ini magerera njira-ini iyo ciana icio nacio imira no kuo Firauni nake okire agereire uguo andu a Ngai mahuthagira imitation ya maundu maria Ngai witu ekite Ngai twarotuteithia na twike maundu mega tareke njokere kamuraini kau kanini hanini ona ningiri ni kunyita unyitete ariu aku na airetu aku na hau ugagikururira o acio wanjiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo anga utharia ucio waku wari undu munyinyi Ngai arotuteithia muno na Ngai atwike maundu mega tondu ni wagicokire kuraga ciana ciakwa na ugacineana ni undu wa gutuma ihitukirio mwaki-ini irutirwo mihianano iyo ati ni waninire ciana ici cia Ngai ni wonuhire cioneki cia ciana ici cia Ngai ni wacokirie ukiuraga ciana cia Ngai no gicineana ni undu wa gutuma ihitukirio mwaki-ini andu aingi marahitukira mwaki-ini ni mari na iheo cia Ngai andu aingi marahitukira miaki-ini ni mari na cioneki cia Ngai na ni marotete no gukigia na roho wa kiunuhu wa guthinekania kiheo giki kia Ngai wa guthinekania iroto ici cia Ngai na cioneki ici cia Ngai andu aya makiunuhwo andu aya makigerwo ngero iheo ciao ikiohwo utungata wao ukiohwo magithinekanio kuria githaka-ini toria Jusufu athinekanirio no Ngai uyu ni mwihokeku tondu muriu amurekirie guku muhuro wa riua akiyaura nguo yake ya uhonokio tugitamba nayo gutira makania wathinekanirio ku
ta atĩ nĩ ũgũtamba na nguo ĩno, ta atĩ nĩ ũkwambata na nguo ĩno ya ũhonokio na nĩ ũgũkinyanĩra nginya harĩa mwene wĩra arenda. Mĩhianano ĩyo ĩrutagwo, ũkaneana ciana ciaku igatũma ihĩtũkĩrio mwaki-inĩ, ikagererio ruo-inĩ. Ũguo noguo nginya na iheo cia wĩra wa Ngai iragerera ruo-inĩ mahinda maya. Kũngĩtuĩka nĩ waina rwĩmbo rwega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri, ũguo nĩ kũiganĩte ũingatwo kanitha na ũrũgamio na ũingatwo mũno. Kũngĩkorwo nĩ wahoithia wega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri, nĩ waingatwo kanitha na nĩ wathengio, kĩheo kĩu gĩkoywo gĩkaingatwo. Ũngĩhunjia kũrĩ bishop wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũgoka no kaingatwo no gathengio. Andũ aya mena roho wa kũnũha, na andũ aya ũririkane tiwe wa mbere kũnũha. Monohire Jusufu no ndagire gũtuĩka gavana, ndagire gũthamaka. Onawe wonohirwo kĩheo gĩaku kĩrĩ kĩa ũini, kĩrĩ gĩa kũhoithia, kĩrĩ gĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kĩrĩ kĩa ũrutani wa Ngai, kĩrĩ kĩa ũnabii. Ihinda nĩ ikinyu, Jesu nĩ arutĩte nguo ĩno yake ya ũhonokio na ereterera ũtambe nayo nĩgetha gũkinyia harĩa ũrenda gũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ Ngai nyendete. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkanamake angĩkorwo nĩ wonohirwo kĩoneki gĩaku, ndũkanamake angĩkorwo nĩ wathinĩkanirio tondũ nĩ warota, na tondũ nĩ woiga atĩrĩrĩ na harĩa kĩgongona-inĩ rĩ ndĩrona hena irima. Mũtungatĩri eririkana nĩ enjete irima rĩa magongona ma ngoma rĩ, nĩ ũkũrũgamĩrĩra harĩa muonaga makĩgocera mũno na makĩinĩra mũno rĩ, githĩ ndwakĩona he mahũa maigĩtwo hau ũguo mwena-inĩ, he kĩbete kĩigĩtwo hau, nĩkĩo gĩtũmaga mahote kũina mũno na nĩkĩo kĩgucagĩrĩria andũ. Waria na waguũrĩrio rĩ, ũkeherio orodha-inĩ ya thĩnjĩri acio, ũkeherio orodha-inĩ ya kĩgongona kĩu, tondũ Ngai witũ nĩ akũguũrĩirie. Kĩheo kĩa ũnabii gĩkĩũnũhwo, kĩheo gĩa ũtungata gĩkĩũnũhwo, kĩheo kĩa ũini gĩkĩũnũhwo, nĩ tondũ nĩ wathinĩkanirio ũgĩikio na kũu nja gĩthaka-inĩ. No rĩu ihinda nĩ rĩkinyu, Jesu ũyũ agũthambio wega na maĩ marĩa ũtathambirio namo, Jesu ũyũ akũhake maguta wega, Jesu ũyũ akũhake maguta mega marĩa megũtũma ũkinyanĩre wega ũhonokio-inĩ, na nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩaku gĩa ũtungata, kĩoneki gĩkĩ gĩaku kĩa ũhunjia gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ andũ aigana manathinĩkanio, nĩ andũ aigana onao manaingĩra na makenda kwĩyambararia kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa makora, tondũ ũngĩ nĩoka nĩ atonga gũgũkĩra na nĩoka na mbeca gũgũkĩra, agakoraga rĩu arenda ũinamĩrĩre mbeca ciake. Niĩ ndikainamĩrĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũtũra nyinamĩrĩire Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndũre nyinamĩrĩire Ngai ũrĩa hoyaga, nĩ tondũ mbeca nĩ cia gũthira, maũndũ manene nĩ magũthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira, ũthamaki ũyũ ndũgathira na ndikaũkũrania na indo cia thĩ, na Ngai ũtũteithie no twĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22? Ngwĩciria nĩ wanyita hau, nĩ wacokirie ũkĩũraga ciana ciakwa na ũgĩcineana na ũndũ wa gũtũma ihĩtũkĩrio mwaki-inĩ, irutĩrwo mĩhianano ĩyo. Ĩni ikĩhĩtũkĩrio mwaki-inĩ, andũ makĩhĩtũkĩra ruo-inĩ mũno, andũ makĩhĩtũkĩra thĩna-inĩ mũno, andũ ta rĩu nĩ njiguagĩra tha rĩngĩ airĩtu arĩa maheaga atungatĩri cai na arĩa mamaheaga tũmaĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ angĩhumba wega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri na akorwo na kĩheo kia hospitality nĩ akũingatwo kanitha ũkĩendaga na ũtekwenda. Kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũgũgĩtongoria kwaya wega na ĩrũgame, na rĩngĩ mũtumia mũtungatĩri kana mũtungatĩri nĩ araremetwo, nĩ ũkũingatwo ũcio no thĩna. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ ũrekĩte extra, tondũ atungatĩri arĩa twĩkuo rĩu tũtirakũrana inyuĩ nĩ Ngai mũratungata, tũrona tarĩ ithuĩ mũratungata na tũrona tarĩ gwĩtigĩra mũratwĩtigĩra, no tungata Ngai ũkenie Ngai na tungata Ngai ũkarĩhwo. Kendige kwamba kwaria ũguo mũno. Kamũra-inĩ ga 22 nĩgetha tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũcoke ũhoro-inĩ wa Mũhiti na ũhoro ũcio ũngĩ wa Mũamori. Na rĩrĩ, ũgĩka maũndũ macio mothe ma thahu, ona maũndũ maku mothe ma ũtharia rĩ, ndũigana kũririkana matukũ marĩa warĩ mũnyinyi, o ihinda rĩrĩa warĩ njaga na ũtheri, o rĩrĩa wegaragarätie thakame-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩno ũreka maũndũ maya mothe rĩ, ndũraririkana ihinda rĩrĩa warĩ mũnyinyi ũrĩa waciarĩtwo hana, na ihinda rĩrĩa wagaragarätio thakame-inĩ yaku na ndĩakũhonoketie, tondũ wetokoete na thakame ĩyo, tondũ waciarwo nĩ gũteo wateirwo. No Jesu ndaiguire thithi, agĩũka agĩthengia thakame ya mũndũ, agĩũka agĩthengia thakame ĩrĩa wetokoyanĩtie nayo, agĩgũthambia na thakame yake, thakame theru, thakame ĩtarĩ kameni na ĩtarĩ kaũgũ, ũgĩtĩkĩrĩka. Na wetĩkĩrĩka rĩ, ũkĩambĩrĩria kũrĩa ciana cia Ngai, ũkĩambĩrĩria kũnina kanitha wa Ngai,
Ngai ukiambiriria gwika maundu me magigi na nikio gitumaga wone ona makanitha maingi ungika hiki mutheru no hiki muthingu ukoraga andu aingi ni mathata ugakora irigithathi riaku ni riaku ukaigua mutumia ni ahuna wiurie rita ria mbere na ria keri tondu kigongona kia Ngai gitiuragaga na kigongona kia Ngai gitihunithagia na gikihunithia ni gikoragwo kiaratete andu kigongona kia Ngai gitiuraganaga thiini wa ritwa ria Jesu na uthikiririe wega na ndiragukurira maitho ta Paulo ni tondu ni njiganitie witikio nawe ni uiganitie witikio ugakora andu meko hiki munene thiini wa kanitha-ini arari dada mwega na arari ndugu mwega o riria ko hiki mutumia agithie kuo handa na agithie kugia kanari o riria athie riba odire kana gagakua wiurie kana nĩ gĩkuũ gĩa kawaida kana nĩ thakame ĩretio kĩgongona-inĩ kĩrĩa wakorire nĩ woimĩrĩra thĩinĩ wakĩo. Ngai arotũteithia na arotũgitĩra mũno. Kwĩna hinya thakame-inĩ yaku Mwathani, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mĩguĩ yothe na ataki ciothe cia ndaimono ndacicokia kũrĩa ciumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ndĩrenda ũrũge naniĩ twambe tũkinyie hau no kururĩre ũhoro-inĩ wa thakame-inĩ ĩyo, na ndiretĩkia wathoma nĩ ũkũ understand. Tũrũge harĩa hanini thĩinĩ wa Ezekiel 16 tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 44 nigetha tuthie na mbere kamũra-inĩ ka 44. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nigetha tucoke na harĩa kĩambĩrĩria nigetha ũnyite tondu nĩ nene mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno. Thikĩrĩria, oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, gwĩcira nĩ wambĩrĩria kũnyita, ũguo noguo nake mwarĩ atariĩ. Nĩ maandĩko, Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ o wothe ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno. Nĩwona mũndũ ũyũ, nĩwona mũirĩtu ũyũ, ona nyina arĩ mũini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, mũirĩtu ũyũ agĩũka akĩmũtũkia, no matiumagĩra. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ũtungata wao ndumagĩra. Nĩwona mũthuri ũyũ, ithe arĩ mũtungatĩri, ithe arĩ mũndũ wa Ngai, no rĩrĩ ndoimĩrire, onake mũriũ arambĩrĩirie ũguo na ndekumĩra, andũ aya makambĩrĩria gũkuna thimo. Nĩwona mũthuri ũyũ kana mũirĩtu ũyũ kana mũtumia, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra hamwe na nĩ understand ĩrĩa ndĩroiga. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ njĩragwo nĩ njaragia maũndũ maritũ mũno na nĩ ngeragia kũmahũthahũthia, nĩ ngoragwo ngeretie kũmahũthahũthia mũno tondũ ingĩaria maria maritũ mũno arĩa moka twaranĩrie on one nĩ kũmakamamakaga, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩwona mũirĩtu ũyũ arĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, noguo kai noguo nyina oimagai ainagai na ndeteithirie, onake kai angĩgĩteithia no ambĩrĩria kunwo thimo. Maandĩko makoiga atĩa? Wee-rĩ wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme mũno, ona ciana ciake, ningĩ wĩ mwarĩ wa nyina na aka arĩa marurũkĩte arũme ao mũno, ona ciana ciao. Nyũkwa arĩ Mũhiti. Nĩ wathikĩrĩria, nĩ twacokio na harĩa. Nyũkwa arĩ Mũhiti, nake thoguo arĩ Mũamori. Ta gĩthikĩrĩrie haha. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria. Hau Samaria rĩkaingĩra. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria. Ũcio ũgũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake, ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũrunaguo, ũrĩa ũgũikaraga mwena wa ũrĩo nĩwe Sodomu na airĩtu ake. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Na nĩho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũtumia, nayo ndĩrakwĩrĩte ona ira, mũthuri ũyũ Mũhiti ũyũ na Mũamori ũyũ nĩo maciarĩte Samaria na Sodomu, na nĩkĩo matũũra maya metanagio na nyawaganu, nĩguo Isaia acokerete ũhoro ũcio na akoiga. No rĩrĩ, maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 46? Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria, ũcio ũgũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake, ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũrunaguo, ũrĩa ũgũikaraga mwena wa ũrĩo nĩwe Sodomu na airĩtu ake. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, we ndũigana gũthiĩ na mĩthiĩre ta yao, ona kana ũgĩka maũndũ me thaahu ta mao. No rĩrĩ, we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe-rĩ nĩ gũkũndũka wakũndũkire, ũkĩmakĩria
wonete ta undu ucio wi munyinyi muno ni kumakiria wa makiririe either no umakirie na waganu no umakirie na wega no umatorie na njira iria ungimatoria nayo muthenya wa muthi ngwendaga gukwira atiriri na uthikiririe wega gutira makania kioneki giaku gitari atia na giatari atia no Ngai uyu wonaga hitho-ini kungikinya na kwina magongona marutirwo iguru ria kioneki giaku nimekuharaganio ni thakame ya Jesu Kristo kungikinya na kuri andu maguthariirie njata yaku nigetha wage gucangarara na wage gucaini ndirenda gukwira hwaini wa muthenya wa umuthi ndaimono ikiendaga na itekwenda ni ugucaini ringi na ni ugucangarara ringi nigetha utungate Ngai mahinda maya mogwati na mahinda maya ma mutino kungikinyanira wari na kiheo wahetwo gio tungata uyu wa Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga no kagia na iroto nyingi na cioneki nyingi igathatiririo kigongona-ini kiria wathire utekumenya ugithii ukiruturura mutungatiria gitaukwo na akimenya na kayo ni mundu wa Ngai na refu yo arokira ni ekung'aurania kigongona giki ugathengio orotha-ini ya tungatiri ugathengio orotha-ini ya andu aria mahoyaga kioneki kiu wina kio gio tungata wa Ngai uyu mutura muoyo toria Ngai aturaga muoyo kioneki kiu ni gigutigirira ni giagukinyia haria mwene kiarenda ukinye kioneki kiu ni gigutigirira ni wagacira na waikarira giti ta kiria giikarirwo ni Jusufu mundu uyu wa Ngai ni wega uthikiririe ndukae gukua ngoro ni kiroto wanarota gikahingwo ndukae gukua ngoro ni kioneki wanona gikahingwo ndukae kuigua wina thina ni iroto iria wanarota ukona ta itarakinyanira hwaini wa muthi Ngai uria twitikitie na Ngai uria tuhoyaga twahingurithia iroto ciothe na cioneki ciothe ciahanire ta cia didimia ciahanire ta cia komererio twaciukiriria riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru andu a manarota iroto cia bata muno cio thamaki-ini manarota iroto cia bata muno tondu Ngai wana meguuriria Ngai wana mariria Ngai wana tutumira ndungata cia nabii tugacihura na tugacinina wana tutumira cioneki Ngai kigongona kiama tukaga kuigua mugambo waku na kuwathikira no ni ngugoca Ngai uyu tuhoyaga Ngai uyu twitikitie tondu kioneki giaku na kianageria kuhinywo ona kianageria kuninwo Ngai ni egutigirira ni kioimira ni tondu ni Ngai wa ihinda ringi we Ngai muthamaki wa thamaki we uyuirwo ni tha no tugi ndagutia muno na ndakwambareria muno andu aya mananyaririka ni tondu wa iroto na cioneki andu aya Ngai kigongona kiama manarota iroto cie magigi ni tondu wa kuhurwo na matuhuhu ma saitani nigetha matikae kurota iroto iria ciumanite na kuriwe no ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu iroto cia matuhuhu ni utwehereirie ni tondu ni utugimaritie kiugo-ini giaku iroto cia matuhuhu ni utwehereirie ni tondu Ngai ni urekereirie kirathimo giaku andu aya Ngai kigongona kiama managererio ruo-ini ni igongona iria manakorwo mari thiini wacio managererio thina-ini ni igongona iria manakorwo makiruta indo ciao no we Ngai wa iguru ruo ruru managerera thiini waruo ukanigetha haruke ngoro-ini ciao uthengie ruo ruru mwathani umamenyithie we niwe wari na Judasi aturite arianiire na Petero Judasi aturite arianiire na Mathayo Judasi aturanite arianiire na Jakubu no ndwagire kumutigithukania nao ni tondu ihinda ni riakinyirie kiruto uria hana Ngai kigongona gia kiama na gia thingu na gia theru makanitha maku ni manyararitwo mahinda ma marigiririo ni tondu wa andu aria wanengerire muthigi mbere makinyararithia wira uyu na makiaga kuuteithia makiria makihuna na makihumba nguo cia goro muno makiaga gutia wira waku makiingira maundu-ini ma unduire we Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gia thingu no theru ni ndagutia na ni ndagukumia muno ni ndakugoca muno muthamaki wa thamaki ni kuri magereirio ruo-ini magiciria moimiriire moko-ini ma Jakubu magiciria moimiriire moko-ini ma Mathayo no magikora moimiriire moko-ini ma Judasi muragi wa ngoro mwendia wa miri muritu wa magongona me magigi mundu wiyuragaga Ngai magikora niho moimiriire riu andu aya gukura na Jakubu andu aya gukura na Mathayo ihinda riri ni haritu no harurukia Roho waku Mutheru nigetha atherie
meciria maya matukoyanite nigetha theria ngoro ici tukoyanite nigetha theria andu aya magereirio ruo-ini aya magereirio mwaki-ini ukanigetha wigocithie ni tondu wi Ngai ukanigetha wionanie ni tondu wi Ngai nindagutia we muthamaki wa thamaki tondu ni ugwika undu wa gukugocithia ni ugwika undu wa gugutiithia thiini wa ritwa ria Jesu aingi aitu cioneki citu ciana hihinywo ni tondu wa kwaria mugambo ukuiguika ni wa gukira aria mari iguru ritu no ni ngugutia Ngai wa matu-ini tondu ihinda ni ikinyu mugambo uyu uiguike toria wa Jusufu waiguikire ritwa riaku rirotio na rirokumio angi managererio thina-ini nginya micii-ini yao angi managererio ruo-ini rwa mirimu angi managererio ruo-ini rwa mitino ya barabara nowe Ngai wa matu-ini ukanigetha ugaruranie meciria maya ukanigetha wike maundu ma kwigocithia ukanigetha ugarure ngoro ici gutia na igwitigire tondu ni ciagurarire Mwathani ngoro ici ni ciainamanirio andu aya ni mathararirio no ni ngugutia tondu ona mathinikanio thakame yaku ni kumathambia hinya waku niguo kuonekana utorania waku niguo kuonekana na nguo iria ukumahumba ni tondu ni marauirwo nguo tondu ni marutirwo nguo ya iguru ni nguo ya uhonokio waku nigetha mugaturania na ithuĩ miaka itari muthia nigetha mugaturania nao miaka itari muthia ritwa riaku rirotugira Ngai ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ni wega ni tondu ni tuthomithitie maundu maingi iroto iria twanarota ingi cie magigi ingi itangigweteka ni thengio ni tondu ni watumenyithia ciumaga kusimu kwa daimono cikoragwo irekereirio ni Saitani nigetha turota matuhu twage kugia na cioneki cia matu-ini no ni ndakugoca Ngai tondu ni watwehereria iroto cia matuhu cioneki cia matuhu ni watuthengeria ritwa riaku rirotugira reke tuigue mugambo waku Ngai tuthikiririe mugambo waku Mwathani kugerera cioneki-ini na iroto-ini na iria twanarota igakomererio iria twanarota ikonuhwo ni ugucicokia ringi ni tukurota ringi ni ugutwarana na ithuĩ na ni ugwika maundu ma kugegania ritwa riaku rirotugira muno ni wega ni tondu ihumo citu ciana tuhatiriria nawe Ngai kigongona kia matu-ini tware ngarurira rwa ihumo citu twetigithukania na aria tuciaranĩirwo nao twetigithukania na aria matuciarite twetigithukania na ndĩra citu twiga tutikoinamirira mihianano ithuĩ tukugoca Ngai wa iguru Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndahitha ndungata ici moko-ini maku ngikwira harurukie nguo yaku ya uhonokio nigetha matambe nayo mathambie na maĩ maku mathambie na thakame yaku make ihaka ria matu-ini ihaka ria maguta matheru na nigetha magutungate ruo ruria rwi thiini wao ruthengie thina uria wi thiini wa ngoro ciao uthengie ni tondu Ngai wi mwihokeku aya ni megutuika thamaki aya ni megutuika andu a bata ciana citu ni iguthamaka Ngai kigongona kia matu-ini ni twanaga mawira na turotete ni turona mawira mega no twanaga mawira ni tondu wa kuhatiririo ni tondu tutire na magodi batha nowe Ngai wa matu-ini ni uroka guthengia undu uyu ni uroka guthengia undu uyu nigetha wigocithie ndamahitha moko-ini maku Mwathani marithio matungate no mamenyerere na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai akurathime muno wi hari uri na gwike maundu mega motugi na ni wega ni tondu ni wanyita haria twakinya kamera-ini ga 22 Ngai witu akurathime na gwike maundu mega motugi na Ngai witu agutoranirie ndiretikia nginyanagia na hau ni utaukitwo iroto iria urotaga ni cia muthemba uriku na ni utaukitwo iroto ciunuhagwo niki ni utaukitwo nginya ona to iroto thiini wa uturo-ini uria turatura mundu no akuonia uguo ecirie gukunuhira mucie waku ecirie gukunuhira uturo waku ecirie guthararia kihiko giaku ecirie guthararia biashara yaku maundu macio mothe twanahitukira thiini wamo no Ngai uyu twitikitie ni aragucokeria undu uyu Ngai uyu ni aroka gwika undu ungi mweru utambe na nguo yake ya uhonokio nigetha ukona muoyo wa tene na tene na tuhunjie Ngai mahinda maya ma marigiririo tuhunjie Ngai mahinda ma mogwati na ma mutino na wakorwo nduri mwihokeku wihokeke wakorwo nduri muthingu tuike muthingu wakorwo nduri mutheru nduthambitio na mai maria uthambio no thambio na thakame ya Jesu Kristo Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na mutoranirie maundu-ini
mothe nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ũtũhotanĩire wiki ĩno, nĩ ũtũhotanĩire kiumia gĩkĩ, nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ, nĩ ũtũmĩte tũtaũkwo nĩwe na nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani wa kiugo gĩaku, kũrĩa kũrĩ na mageca thondeka kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tondũ tũrĩ andũ, na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma no wage thĩinĩ witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, ndaria kĩrathimo kũrĩ o. Ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie, kĩmarĩithie na kĩmamenyerere. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndũre ngũhunjagia na ngũtungatĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Goodbye. God bless you. Thank you. Shokake ongona-inĩ ũkakuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona-nĩ kĩndirikanĩte. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka-nĩ wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer. Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na family yaku na ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer, ĩgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 1 mweri wa December mwaka wa 2023. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa December, tũgakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie, tũgakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44, ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134, maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere: ta kĩgathĩi Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ, araihĩ mũcierekerie na handũ harĩa hamũre. We Jehova rĩ mũgathe. Bwana tukuzwe. Number 3, Jehova arokũrathima Zayuni, owe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 134 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3, tũgakorwo tũgĩũka kũgoca Jehova, tũkĩaraga hĩ, tũgĩtwaraga harĩa hake hamũre, tũkĩmwĩraga thengio nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa 6 nginya thaa 9, akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ngũgĩ ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana, na ndũkanatige ciana ciaku, ĩgakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana.